Car Flash Tundo ahotanire ihenya rĩa Guru Nanak rita rĩa gatatũ kĩrũmanĩrĩrio akĩhota aruna ake Baldev Chaga na Onkarai. Chaga uma wa kerĩ onake agĩtereba Mitsubishi Evolution na ithaa rĩmwe ndagĩka 44 na sekondi 13. Onkarai aiganĩire na namba ithatũ akĩhotwo nĩ Tundo na ũtiganu wa ndagĩka inyanya. Njorua ya mahenya ma ngari maita matandatũ Ian Duncan ekorire haceke akĩrĩkia arĩ wa kana. Ta mũtugo macindano ma Guru Nanak megũcindanagĩrwo thitĩnji-inĩ inyanya, ya mbere arĩ kuma Kitengela nginya reni-inĩ njerũ ya SGR. Ici arĩ kilomita 14. Raundi ya kerĩ yumaga kilomita 2.7 gũkũ cia gatatũ na kana ikĩrĩkia mwena wa Kibaru ici arĩ kilomita 57. Edward Maina na Eric Bengi matinarĩkia raundi ya mũico kumana na mĩigũ na matoro gũkũ ndereba wa Uganda Yasin Nassar agĩkora haritũ thutha wa ngari yake gũkwama. Mahenya ma ngari ma KCB magacokereria kiumia gĩa tarĩki 8 mweri ũkĩte kaunti-inĩ ya Naikuru. Ngiribotera Inooro TV njĩtagwo John Kato Wanjohi.